wa indo ile na umithio o enyewe ni moekene na magatambũrĩkana na kudeliver kana kuhingia maundu maria meranira. Fred Kahura wa Golden Dreams Land and Properties Limited geithĩka rũcinĩ na karibu sana gũkũ gwitũ Inooro TV. Good to see you, brother. Good to see you too, my brother. Kuhana atia? Ndacokia ngatho ndirĩ na ũru. Neguo. Mwathani no amenyereire. Utugi wake, wega wake na gwĩtĩkĩrĩka Ngai akandokeria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na agatũma utugi wake nĩyo twĩtaga grace, wega wake ũgatukorwo ũtwaranĩte hamwe nani na ngakena nĩ ũndũ wa gũkuona kuma kwĩrĩgana. Onawe ũtũire atĩa, my brother? Niĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona kũu kũngene Ngai ũyũ ũhithanĩtie. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru, ona niĩ ngacokeria Ngai ngatho na kanjĩra ndĩmwĩhoke mũno tondũ ndamwĩhoka mũno rĩ nĩ akũnyenda makĩria na nĩ tũkũgĩa ndũgũ nake. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhoka Ngai tondũ mwĩhoki Ngai nĩ agĩa na umithio, no mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Mwĩhoki Ngai nĩ agĩaga na umithio, no mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Ndũkehoke Kamau. Kamau nĩ mũndũ, Kahura nĩ mũndũ, no Ngai ti mũndũ. Wĩhoke Ngai. Na wega wa Ngai ndangĩgũtĩria, no andũ no magũtĩrie na ndangĩgũtiganĩria. Nake wega wa Ngai ũrekaga ahũthagĩra o andũ acio nigetha akorwo mũhokeku kũrĩ mũtũrĩre waku. Koguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka ona ihinda rĩrĩ arĩkia gũtũgomanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkorwo tũkĩaranĩria na mũigithia, tũkorwo tũkĩmwĩra ũrĩa maũndũ mahana na tũkorwo tũkĩmwĩra ithuĩ tũrĩa nĩkĩ twĩnakĩo na nĩkĩ gĩtũmi ya gũkorwo akĩigithia hamwe na ithuĩ. Koguo njĩtĩkĩrie tu Kamau wa Kang'ethe ũngĩhe rũtha ngeithie mwĩroreri, mũigithia oro hamwe na ũrĩa othe arakorwo agĩtwĩrora arĩ gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja wa itoka cia bũrũri o harĩa ũrĩ mwĩrĩ waku mwende kana mwĩrĩ wakwa mwende ngwĩre atĩ niĩ ndirĩ na ũru. Njĩtagwo Fred Kahura o taguo Kamau wa Kang'ethe akorwo akiuga na ngoragwo ndũgamĩrĩre kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Tukoragwo kũrĩ mwena wa Rũirũ BD House gorofa ya gatatũ na twĩtĩkĩrĩtio kĩwatho gũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ nĩ amu kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni kambuni 1 registered, number 2 ni kambuni ĩkoretwo ĩna wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tũkoragwo tũgĩtungata we ũraigithia hamwe na ithuĩ. Nĩkĩ? Tondũ we lead kana tũtongoretie thĩinĩ wa gũtigĩra atĩ nĩ twakũnengereria kĩrĩa document ĩrĩa ya mũthia mũno ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ aigithia rĩmwe akarara tarĩ toro, akarara agĩtaramĩtĩrĩro na akarara akĩmaka na ihukanio kĩrĩgwo atĩrĩrĩ ngwenda hihi gũkahobanĩrio mũthenya ũmwe ndaigua mũkĩaria na Njora gwa Gĩthĩnji ũrĩa mũndũ ahobanagĩrio ndĩcoka ndĩkore ciana ciakwa cirĩ thĩna-inĩ ũrĩa naguo watũmire nyume gwitũ. Tondũ Kamau wa Kang'ethe andũ matigithagia nĩ gũkorwo matiramenya. Andũ thikũ ici nĩ mataũkĩtwo nĩ maũndũ na nĩkĩo iguaga atĩrĩrĩ o ũrĩa andũ maramenya maũndũ noguo nginya bũrũri kana anene mathia magĩtigagĩra tondũ gũtirĩ mũndũ wendete gũtongoria. Kwa njogoro atongoria gũtirĩ mũtongoria wendete gũtongoria andũ ogĩ. Endaga andũ arĩa matarĩ na ũmenyo no rĩrĩ amamuramure. Nĩ amamuramure. No rĩrĩ Kamau wa Kang'ethe twĩta kambuni ya Golden Dreams rĩ ithuĩ twendaga kũmathomithia gĩthomo kĩrĩa atĩ rũcio Kamau mũndũ ũcio nĩ akauga atĩrĩrĩ atĩ ndiagũrire na Golden Dream no thutha wa kũmathikĩrĩria thutha wa gũthikĩrĩria Inooro rũcinĩ nĩ ndateithĩkire nĩ amu ndamenye kaũndũ kamwe twĩrĩ kana tũtatũ tondũ Kamau wa Kang'ethe andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia. Andũ ngwĩraga mena thĩna mangĩigithia nao. People don't have a problem on where to invest or when to invest. People have a problem whom can we trust and to invest in. And that's when Golden Dreams Land and Properties Limited we come in. How no ithu tukaingĩrĩra tukauga atĩrĩ atĩ warĩkia kũgũra na ithuĩ bata witũ mũnene Kamau andũ mahingũra kambuni nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. One, ithuĩ tũhingũra kambuni getha by 2030 tũgakorwo tũtũrĩte andũ igana atĩa. No, that's not my mission. Na mũtihingũrĩte mũtonge. Yes, that's not also not our vision. Our main aim rũri rwanyu nĩ rũrĩkũ? Nĩ atĩ title deed is our DNA. Nĩ kuga atĩ mũndũ agũra mũgũnda ti tafadhali no nginya akorwo akĩgwatĩra title deed yake na kwĩgwatĩra title deed nĩ kuga ũcio nĩwe mwene mũgũnda because ĩrehaga ũtiganu wa mwananchi na mwenye nchi.
Mwananchi na mwenye ni andu aire tiganu. Mwananchi sisi wote ni wananchi. Lakini kuna wenye nchi. Wenye nchi ni mundu ina gataito gake. Ni mundu ina gataito gake na ni mundu ungeikara nginya metha-ini. Kungitwo no bururi wenye nchi ri. Riu ari angi othe anene uraigwa magitanio ri uikohe metha-ini yo. No utari wewe bado ni mwananchi. Ni ugwikonota. Ni ugwikonota utakiri kindu ungirugama nakio. Riu wewe ngua tiri. Riu ri tondu ndegwa gweta ruci inoro ruci-ini ri. Ni uri ingikwihoya na ati maundu maria mothe mureka wendia-ini uthimi-ini thuguri-ini no yothe ya migunda ugeka maundu mekugitira inoro ruci-ini. Thank you. Hatikanagie mundu ukanyuma na thutha anjire wa Kang'ethe Golden Dreams Land and Properties Limited ri githe ndwarehaga Fred Kahura na Wambui mekite so far ndigwite undu na reke tikana igue undu. Kamau wa Kang'ethe mundu amenyagwo na biashara othe amenyagwo na merigana 6 no mundu amenyagwo nginya mutongoria amenyagwo to kwaria amenyagwo na ciiko na mundu mwanaume kana mundu amenyagwo agia kindu. Kamau we are at liberty na negutuka na tito nyingi muno na cia value acio migode ona ya mbeca nyingi muno katito cio cia mbeca nyingi muno but kuhoro igie kwiyuma uhoro igie kuria gwitongoria na kureka Ngai gutongoria. Kamau anytime hinde ciothe ta wetigire kindu kimwe ritwa na kindu gigutore gwikana ritwa riu ciringi no gwikana ciringi yo. Kamau I think we have interacted with you most of the times and I don't have so much protocol ona urigithia ni wa fatara office ndekuo na to uguo. Kamau I'm not just available, I'm available because aya Kamau matuigagira tirini. Kamau wa Kang'ethe kuna kambuni nyingi muno cia wendio wa migunda thĩinĩ Inoro TV. Why Golden Dream ni undu wa uria tureka. Kamau and I repeat this morning, I can tell you this morning tutia hena title we all know anything na nikio gwiraga by the way in national TV tajira I'm daring as a director. Who do we owe? 2248 no namba itu SMS mundu kubatara gutwira kaundu na mundu na yakawaru no amehuthire tatwira tiriri muthuri Chief Fred Kahura kuma kwa Golden Dreams Land and Properties Limited. So far project iria mureketie kuhingia neta cigana na mutwaranite atia na mwigithio uyu ariwe mwiroreri wa Inoro TV. Thengi muno Kamau wa Kang'ethe no mbere reke nyambe tonda igwa heana yaku ri iyo ni ya gutuma kiuria kana woni kana undu wothe ungeigwa Golden Dream ikuhiteirie unjuke the wa Inoro rucini ndetikira gucungwo gituhe yaku 0718 00 44 55 0718 004455. Kamau wa Kang'ethe rukoretwo ri rugendo na njira nguhi no ngwenda itanamba kugweta rugendo ruu ri kana nyambere hau ri ngwire ati kambuni ya Golden Dream twahingũrire mirango tariki 5 November 2020 when COVID kana riria COVID riria kwari migiko. Kamau wa Kang'ethe riria gutari mbere kana thutha riria twekiraga mask na gusanitize. Kamau wa Kang'ethe nie ndikionereria wanyona ukona Ngai tondu ni kindu kimwe gitagwo gwitikia na witiki ni kindu gia bata muno. Kawaru arite asa tikurwara atirire guthii kwambiriria undu riria gwikuhinge riria bado matarageithania tondu ni twageithania nginya ungiahutirie haha kure sanitizer hagekwatia na Kamau wa Kang'ethe rugendo rutikorwo ruri ruhuthu. You know people see kana andu monaga results no mationaga the process na nikio andu mona result rimwe ne metikanagia nacio kana makaregana nacio no kindu gia bata Kamau gutiri kindu kiega ta process ya Ngai na kindu gitagwo kuhoka Ngai ucio ni undu uria twambirire naguo tondu ri Kamau wa Kang'ethe tukihoka Ngai atiriri ati twina Mr Chairman Mr Bwana Kagunda actually twambirie turi atatu twambiririe uguo ri tugithie tukiona mugunda wa mbere twetaga Masinga Plains. Mugunda ucio Kamau wa Kang'ethe utia rugendo ruhuthu tukiambiriria na Kamau wa Kang'ethe ngiro undu uria fani twathire ithuĩ tondu tukithaitha Ngai muno ihinda-ini riu atuhe nari korwo kanya akorwo tukiona ona kwa andu rekana ndo tatu ni undu uria kwari na Kamau wa Kang'ethe Ngai tone acokagia mahoya ntuonire andu na makaihura gabathi makaihura kari
no ngari yetu ni ndikana yari KAW KAV ndabo gutara getha tondu ina V na ina W KAV ndikari no ndikugweta namba icio ingi tondu mwone ndakaye gwiciria KAV ekarigia na W tugioka tukiona andu tukimatwara kamwa keng'ethe no tunya mtu tukoragwo turababo tukoragwo barabara tumite mugunda turiga tumeka funga tukenete aya maraiga ginya mathi kuriha aya maraiga igire ke nguire twakene mugunda ucio twakinya makinya turane muteme barabara tuna maundu macio mothe kamwa kethera magikena mathi ri kuriha tutana kinya haria matu tauni tugicoka ri hena tukagirwo ni tubabu tukagirwo msito ingi tunyitanite ngari kiroga ka mbere ga keri ikihora na tigetie tungitu tatu ya hora kamu wake ngetheri ni director mugima na aigithie ri tugwika atia ni mume mutindike no gutwatindekire riu nginya umuthi uyu ndire ndamona but undu ucio ndwatumire tukue ngoro Kamau nginya hau tukinyite ni twendetie makiria project 20 ni njaga na nikio Kamau waka ng'ethe project tutigaretie ri nacio ngugweta haha ri tiga ici 20 ri no twina thire wake. Who do we owe? No twina thire wake wa title. Project ici kurikia ni kuga atia? Kurikia ni kuga atia Kamau waka ng'ethe tumendeirie tuka amwe makagura kashi acio angi makagura na installment tugacoka Kamau waka ng'ethe tukamanengera the legal document, the last document that shows you are the owner, we niwe mwene mugunda ucio tukamanenge kunu gugwetagwo kurikia guku kwi thitima mai na thaa ici Kamau waka ng'ethe kwina nginya aikari because ithuĩ kuria twendagia tutiendagia kundu ugathie gucaria miaka 20 igoka twendagia kundu ogwika kindu gĩtũ immediate settlement tondu Kamau waka ng'ethe andu maigithagia ni undu wa itũmi citiganĩte niguo kwi maigithagia nigetha akendia kwi maigithagia akietha muciĩ wa guikara ni uria kwao manyariranire kwi wigithagia ni tondu wa rucio rwa ciana ciake o mundu ari itũmi ciake riu ri hari undu mwe njigua mwikaga andu a migunda mutongoretie Golden Dreams Land and Properties Limited ni njigua mukinjira site visit ni rina tugathie Saturday na tugakura ruiro thaa ici turatanya ukinya mugunda thaa ici na ngiona ni manjira ni magathinja mburi site visit bata ukoragwo wikie kahura thengi muno Kamau waka ng'ethe ndu akiuri kiu na kiuri kiu ni kiega muno tondu riria twi haha kana riria tukwanira tuga site visit ni rina ogwo akorwo kiuga na ni undu wa nginya site visit yo ri ni undu wa nginya mundu kwenda guthie ri na nigetha ndimere tugathie kuri na getu matari site visit gitumi kiega gia guthie site visit ni kiri ndamba we namba eno ya thimu na ni huthu muno ni 0718 004455 0718 004455 taru Kamau waka ng'ethe tugithie riu tariu ri eke nguongerera kaundu ndaigua na ndanerwo kuri kambuni imwe cia migunda ihurithagia andu seti ngari-ini ino ya site visit we mugithie thabari ri uraigua andu makinegena na guku thutha makiuga nie ndiragurire 4 na ndirenda kuongerera ingi 2 riu akiuga ni no nitagurite kumbe aya ri ni ngua tiri one no aria nwari kiugo kiu ni ngua tiri metagwo andu agubangwo Kamau waka ng'ethe na guo ri what is the future of that company ne guthira na ru turaria no ikamenywo for example ri twari horo wa miaka twari horo ithu mwaka wa kana niguo ndari horo wa project 20 I call for example Golden Dream ni ametugo yo ri ne tungikinyite hau mutingikinyite hau mugiathirire tene alai maheni ni kindu kiuru mahumbagira kironda gioka gutumuka na Kamau waka ng'ethe na maheni matengeraga muno gukira ma na reke nguire kaba guthie ta nguru gukira gutengera ta chita no gutire kundu urathie kaba guthie ta nguru ukamenya hari uratwara andu gukira gutengera muno na gutire kundu uramatwara bata wa gutwara andu makone ukoragwo wiki like for example Kamau waka ng'ethe like twambie tuge for example na Baraka Gardens phase 3 ko yo Baraka Gardens phase 3 matu Baraka Gardens phase 3 twama Kamau mugunda uyu Kamau waka ng'ethe ri na ni tukubona riu uhutitie barabara niguo yo ya Kivandini Masinga bypass Kamau ni kuri kuhutia taro mundu ucio ni gukomera ukomeire ngondorore mbica ici wone ni munogoku uria ni camba nogoku niwe
Kama uhare ni Kivandini, tukura Kivandini Masinga bypass. Kivandini, it is a town in a town. Tu hamwe? Tu mahau Kivandini re. Nikyo ndakora mugondo cio ambite ugakomera rami. Iyo niyo farafara ya kuigira Kivandini. Ugo rori ya igira. Ino ni Matu town kama Wakang'ethe. Wero ya Matu town. Ndona mena nyumba cia ngorofa. Matu manake na Matu mairetu. Nene gwakorire guku. Tu wanake na iretu riu nako gugikura. Riu nino niyo Matu town. Kama Matu town ri niyo town ya keri nene thini wa Machakos County after Machakos town. Kama kuna thibitari level 4 hospital. Kama udore ugiteri tuya ocio Matu police station. Borithi nĩ ya mahiga yakĩtwo na mahiga. Eni. Kama ndrona harĩa tũriganĩtie na mũgũnda ũcio hena resort. Travelers resort. Nĩ swimming pool wĩ hau. Kama unaona harĩa urona. Nona opposite mũgũnda witũ wona harĩa drone shot iyo yauma. Nona yumĩte mwena ũrĩkũ. Rĩu nĩ yaringa mwena ũyũ ũngĩ. Na tũgayanĩtio nĩ barabara. Mũgũnda wanyu nĩ erĩ. Mena erĩ ya. Ndĩrenda kwamba ũkũhe mwena na tũtamete barabara Kamau. Na ũrĩa njũri horo wa barabara ici. Na ngore barabara ĩno ti itũ. Barabara ĩno nĩ registered rĩu gwa thirikari. Kama Wakang'ethe ngwire atiriri thini wa Matu yo wona ugu hana ri muono uyu worio ri wona hena structure cirathi na mbere development because Kamau tutiraga andu mathie twamba kurora na ritho na aya marokire thutha witu twari kigura mugunda no ni gikira ko hau ni thibitari na academy direct opposite na ungigathie site visit na ngore gitumi ya guthi site visit gitumi na bemwe ukore hatire na disparate structural na ti kama wako kama uatega ukofofania mwako structural rakora suma ukakora ino ne wa 12 ino ne wa 18 ino ne wa 20 ukona structural yo hana umenya ugigathi wage umenya tikuo na baitu ya go decide visit ni weno na tutorana go muthenya 0718 00 44 55 0718 00 4455 kama opportunity erigariga kwa mundu wothe mutheni na gitonga o kiroko kyo muthe ngetwara hoire na hinya wake na wega wake no tugi wake niga tukoro tukirora rucio rwitu kama Wakang'ethe if we make the right decision this morning our future igakora igitire and gitumi kiria onjoririe why do people go for site visit ne gitumi kiria na bemo kama Wakang'ethe ri ni wabe utaukwo uri itura rihana gitumi gia keri wona guthi site visit ri ni weiguaga kana uthie wone ugutura kana niguo ithu tia kurehera ha bica we confirm ni ukuona Matu town one kana niyo tondu kama ni kure bica cia maigirira because graphics is real no tuke atucore kanyumba uguo urore kana nyumba ndakunie kana niyo kama Wakang'ethe ni hota gutaukwo tiri uria urenda kana niguo ucio ni undu wake kama angikorwo we muremire hekiri uracaria aikorwo renda gwakari hekiri uracaria tondu andu maigithagie ni undu wa itumi citiganite so kire ke happen na atire wona one site visit ri ugutaukwo ni maundu maya mothe umenye tiri umenye ni kuraigithia utaukwo ni itura waranire nginya neighbors kama site visit is very important na njiraga andu wona wathi site visit dugakorwo na haraka kinya thiriuka mugunda ucio wothe a red flag kama ungigathie handu mugunda-ini wona mundu rahetoka hau na gabanga ahetoka ria mbere ria keri ria gatatu mugeithie na wona aya magutwarite matirenda umukuhiriria ri it is a red flag mugunda ucio hota ukorwo wina gatithio na niko twiraga andu thie wiyonere niki kiu urerirwo interact with the neighbors at whose expense our expense it is free our site visit is free gutiri kindu urariha uguo ingeigua ni ndenda guthia out Matu no kona be no kuhura daime o teme muthenya turathi uthio yonere itura it is even allowed kama 0718 00 44 55 good 0718 004455 he undu tari uratwira kahura yes Golden Dreams Landed Properties Limited mugondo matinangetie size iriku etagwo size ni size na maredi atia mugondo tutinangetie na ikiro cia 50 by 100 na ni nginyu ni njioru Kamau nona ndorothe twendeirie nikyo ndakora thiugire ciuka mwana ucio na thina mothe moka mwana ucio akendeka hingurira riu o handu wa gweta we ukarora thimu yaku na nie mundu era guthie site visit kamuhe namba ya 0718 00
4455 50 by 100 50 by 100 bei turendia 399,000 cash kuri muguri wa cash 399 naguo tondu Kamau andu ni kuri andu matwarithagia andu kahora ri tukamwira onawe kiondo giaku kana we ni tugukaribicite onawe uka na uri ukunda kuria na installment ya meri 3 ri ni 450,000 uri ukuria na installment ya 6 months ri ni 500,000 ni undu wake Kamau tukihingura mugundo hatire na mwaka ucio tuona muthenya umuthi tutiratemete barabara ngwiciria ni we onera nginya tutemete barabara no ndungi wa mwanya Kamau Wakang'ethe ni atiriri thini wa mugundo ucio ri barabara icio ithio ni ithio turutaga na tugacihe thirikari nigetha o mundu akorwo in accessibility ya haria agithie gwake ti Kamau ukahoyaga ni kwanyu gicagi ni kuri mohoyaga mukaringagira kwene ni mukagera kwene mugacoka makorumithagio ngui andu makona ni mukarire kwene muno banga wora no Kamau huru bari ora ni Kamau etukeire ithano wari ora ni Kamau ng'ombe akakuruta iria ringi itagukuhiukia ni Kamau etukeire ho ni Kamau hetukeire ho riu nginya Malindi no murutite bara oguo Kamau Wakang'ethe turutite bara cia mita 9 na ithuĩ twendaga mita 9 ni kuga kinya makinya 9 thie side visit nikio twiraga mundu athie side visit and that's why nginya mona wa Malindi tukendi Malindi Precious Gardens phase 2 phase 1 Kamau Wakang'ethe ri ni turaheanire title nikuo guku murathiite na ndege iyo ndege maria matu Kamau Golden Dreams muri agoro iyo ni muri guku riu ni hindi murakinya ni mwakinya na me mihuko ria andu matira makirora thiini aya ni investors ni aigithia ugakinya Malindi International Airport atogo mundu atindagikate ukirora mihuko ya kiria ni kuri andu ndaiguire mathuthuragia mihuko ya nene riu investor ndungithuthuria mihuko yao acha tugakinya haria Kamau Wakang'ethe people have a 5-star breakfast ona tugacoka tukoya bathi ya Golden Dream tukamatwara nginya mugunda riu no aya me mugundo o mundu na mafu yake o mundu na mafu ni guthoma na thoma message visit icio barabara nigetha riri Kamau Wakang'ethe mundu amenye ni he kwenda niguo Kamau Wakang'ethe uguo niguo nona mugundo ucio uguo hana andu marikio kuona mugunda magituguo Kamau tukotuthijiria turi atana mwega muri atana na ni kuria ndere-ini cia iria iriku tarora ihukanio cia iria rio hindi na Kamau Wakang'ethe the coolest place in a coastal region ni Malindi riu ku ndukinyenderia goro muno asa kuria ni ciringi 50 by 100 ri ni ciringi 150 na kamuguri wa cash ri ni ciringi 130 na this money is inclusive of title deed 100 by 100 ri ni 100 by 100 no amene cia cigana ni 50 by 100 igiri koguo 50 by 100 ye mwore twabe twikire maitoi haria mathafu mega 50 by 100 ye mwaka muturedia ki 150 niguo kuri muguru installment na cash 130 100 by 100 ri koro wa 50 by 100 igiri ri ugroka bishi ukuri ha 260 cash tondu 50 kwa igana ni 130 ha installment ukuri ha 300 hamwe no ruto kunyitithaniria ri 50 by 100 by 100 ri tukwenderia 250 250,000 ni jaga na kemuguru wa cash ri tukamwenderia 200,000 tu hamwe koguo ni advantageous kuri we ugure kia 100 by 100 na Kamau Wakang'ethe kia giki hau turagutwara already ando face 1 arema tuhete twendeirie na tukwenderia Kamau Wakang'ethe takurira tukwenderia kurura karatathi kau gaku tukwenderia mena nginya taito acio a face 1 na ne mabetie nginya gwaka kuo theinie they have their title deed and gitumi kingi ya guthi site visit nigetha wone uria handu hau hahana no menyane nginya na itura riu no menye meikaraniria yao tondu tari for example twagutwara mwana wa Magarini niguo kure mwana wa Malindi omenye atiriri andu aya tondu twathie andu matari ruthiomi rwitu ri andu matari aitu ri ni tukaiguithania kana Kamau Wakang'ethe ngaikara gacoka kuigua mugunda wako no wathire it is good uguthie side visit nigetha umenye na andu ayothe aneguo haya matu he mundu rajurikana matu ni twarikia kurio kindu gitigaru hihi matu ri ni undu uria mathaa matutwarite matu wega wa matu Kamau Wakang'ethe ri matu Baraka Gardens phase 3 ri no kiutu keri horo wa phase 3 Kamau Wakang'ethe ri already phase 1 is done kai matu mwathire ru na ngari ige mwe bathi nyinge Golden muno kuona
rĩu ĩno nĩ Kamau ane igithia. Ĩno nĩ nyogoku. Investors should be treated ũrĩa kwagĩrĩire. No nĩ mbeca mararuta. Reke ngwĩre ndũngĩcarĩria riũa-inĩ ũcoke ũkĩginya nĩ ũkĩrĩa. Na mbeca itiendaga inegene. Yes. Sina ukuohoreire wakuona ndege ũgĩtwarwo Malindi. Ũgakuona mbathi ĩyo. Mbathi njegera heka gĩtĩo. Wĩ mũigithia wĩ investor. Wathi kũhũthĩra ngiri 399. Yes. No ũkuona gĩtĩo gĩaku. Yes. Ndwagĩrĩirwo gwĩkĩrwo thutha wa pick-up. Okay, ĩrĩa ĩta face me anga to face ane. Wagĩrĩirwo kuo wega. Ũkĩhoragwo nĩ rũhuho. Ate uthi kuhoragwo ni ruhuho kana muroranite na wathi kuigerera ngiri 100 kate wagirwo gatwarwo wega we wi investor wi mundu wina ikero ciake na mundu hetu gitio mundu thinikite matuko maingi agetha mbeca riu wathi kugea na title deed a vital document ucoke mundu akuwe na nduthi tuhe uhoro kahura cia nduthi geithe kai riu riu koguo mugondo wa matu Baraka Gardens phase 3 ri na kamwe akaimbe ukigwo tukari phase 3 ri ongira njori ginya ri a phase 1 ri meku ona nikyo ngukuritie previous projects tumahete taito na tukamarikiria magurite na tukamahe taito phase 2 makagura na tukamahe taito koguti mundu twina thire wakwa taito he mundu uri kiuria acha taito hau macio the netiki clean kana yo hetiria namba Kamau ne 2248 namba ya SMS message icio the ne theru kuhetokia Golden Dreams gogeto kare murari akare na kare goka ndu wa taito neguo ndu agitume Kamau akangetheri side visit cito scosi free na ndaiga Baraka Gardens phase 3 na ndemere atiriri ino to iri ya riu irari ya mbere ni tuirikite mugundo ucio togwakorwo kiona number 2 nitutemete rami nitutemete farafara na mugundo witagwo gukomera ni kuri gukuhiriria gukomera na kuhutia riu ni gukomera na kuhutia si hamwe we uguo ukamairio uguo Kamau at stage yone ya Golden Dream na hau mwena ri ndaiga hena thibitari rako na hena academy tondu andre wa twarikie kumaseturi megutwara ku andu thukuru mugundo ni mwega muno wa kurima mugundo ni mwega muno wa gukorwo kigithia na mugundo Kamau wa Kang'ethe ni mwega muno wa gugakorwo guthondekera mbeca muthenya wa rucio ni undu ki tondu haria turagutwara na turagutwara handu ati ni ndagika 5 kuma Matu town na mugundo uyu ukuhiririe town iyo na ni ndagika 3 kana ndagika 2 kuma Kivandini town na mugundo uyu komeire rami Kamau andu manaturia tumite na kure Masinga Plains tugioka mugitwenderia kamutangitwethera handu we can also do commercial Kamau ha ungia kanyumba yaku ya gukomborithia rucio gukorwo na andu ti andu magoka minus magoka because people andu maracaria ni ithu tungicaria handu ha gwikaga atia ha gusetu kana handu ha guikara na kundu guku ni kuhingukite na njira nene muno na Matu ikagirira muno makiria na njira tire muigithia na uri ratwirorera ndaiga tire side visit ni free tutira kurihio naki no ya Malindi ri ni urariha deposit ya shiringi 50,000 nigetha wanjira andu agithugu kuhura seti atwarwo Malindi free na ni ona bathi ire twatwara nacio ngona nginya breakfast ni iriku azoka athie nginya gwithambira free azoka mucokie Nairobi icio mundu akimuhe uti ya goro muno arute kindu no mbeca ici Kamau wa Kang'ethe aruta 50,000 ri tuge for example aragura kashi bandate ri mbeca ici cia kuriha ndege mbeca ici ni cia riri ni inclusive na mbeca ciaku koguo waruta 50 watigaria 80 kuri we muguri wa cash tu hamwe aikorwo rehana installment aikorwo waruta 50 watigaria igana riri wathi side visit ri ukirikia gukiriha igana riri ukirikia kuriha na ihinda ria mĩeri 6 na reke ngure Kamau it is one of the most the best thing that you can do and the justice that you can do to you and to your next generation niko matigira haria he handu gori ari ne kurikia turarikia ri he handu ingithie hihi nyon kuria kwa social media nyone bicha cia migunda no Matu Malindi ya Golden Dreams Landed Properties Limited hihi ona connect kwa Facebook website he kindu mwina kiona kwa Instagram na wege Jamala jitaga gaitagwo atia ni TikTok handu ingithie nyone uguranjira bicha icio ru ndicirorere wega horeire ngenywa cai Kamau tuna andu ingi muno marenja wa bururi
maraturora me UK US ona ndu ingi muno kamu maraturora me kure mono ana ikuru ndemacokeri ngatho me Nyeri me Nanyuki ko tija ya bururi rigate ndabina nja ya bururi ndacoka ndacoka ku bururi ndabia kure nja wa bururi arabu ndirari horo ariri nja wa itoka cia Nairobi ungiarekia nja wa bururi udia na kuo guku bururi-ini riu nona watukania Canada America United Kingdom wa Norway Sweden woka na ikuru ndarigwa kamu wakagethera mwirori kuri andu ingi muno mature menja wa bururi Sweden UK US Canada na woko bururi-ini ri matura matiganite ta Nyeri Nanyuki Naikuru Eldoret ni murero muno tuna customer ingi muno Eldoret by the way na Naikuru aingi muno andu acio othe ri nigetha mamenye kiria turamerera ri mathiaga ku thini wa Facebook itu twetaga Golden Dreams NIS Golden Dreams Land and Properties Limited. Thini wa TikTok ri ni Golden Dream. Ni thini wa page ciakwa ri na ndihithana ni njokagia message icio ciothe ni Fred Kahura. TikTok ni ukongora hau waigira Facebook ku Fred Kahura wathie niko Instagram Fred Kahura wathie Instagram ya Golden Dream ni Golden Dream Golden Dream Golden Dream Golden Dream website ni www.goldendreamlandltd.co.ke na namba itu ya thimu ni 0718004455 acio othe kama wona wa maturanira ri magathie haria makona bica icio wanjuria video no tugwika haha it will be available after this then waginya YouTube itu ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ukuona tondu kamu wakang'ethere tutingihinyia maundu maya ni ukwenda further research na ni wega muno nginya wone nginya testimonial wone atiri andu aya wona mariki ukora magika maundu macio mothe ri andu marauga atia kumahetukira nwanyita tondu kamu wakang'ethe gutiri kindu kia gatari what are people andu mauga atia andu marauga atia na maramuku ni kuri andu mararia wega igi kambuni ni kuri mari oru igi kambuni he kindu citagwo rate thini wa kamu wakang'ethe ri ungithithie hare Facebook ri he kindu gitagwo rating hau no andu mandikaga maoni mao makauga ni ndagurire na ni ndarikia kugura ndonire taitu kandu ni taitu because kamu wakang'ethe mugunda ni taitu na mugunda ti mugate iko thuthuria ikama maundu macio mothe na ukorwo ugiteithika na kwa Golden Dreams Land and Properties Limited mugaga kure kwa Golden Dreams Land and Properties Limited aretoko mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu na namba itu ya thimu iri 0718004455 tuga Golden Dreams Land and Properties Limited. It is your home, your comfort. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Thank you muno my brother. Thank you muno brother Fred Kahura, asante sana. Na nigucokeria ngatho muno niona hamwe na inoro rucini ona ningi kama ngatho ciako kuma ngorini yakwa gitina ni undu wa we na muigithia hamwe na inoro kunyitira hindi ndire ndere na kiha tugithika baba itu munini. Thank you muno na ngai wa murathi. Ahurukio horo ngai ndoragio kiuria reke tukinyie ndeto hau nigetha kimuri ya mbiririe amu thaitha twirorete na ndagika 4 handu ni hajoro gwa githiji huria twambiririe nake njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguku kumagwo uthie kai aba inyo karirire ho guku tiumagwo thaithio kahura.